Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩtũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩtũmenyete nĩrĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawatho-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ, ithuothe tũracemania kũrĩa Shiro tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa mathaa 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tũmũgoce Mwathani na manaroho. Nake Archbishop John Githiri atũihũrĩre na atũrute na njĩra ya kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ, nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ, tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore, ũguo ruta wĩra ũrĩhe
Bwana asifiwe sana. Gutire kiama giguka ati kiorihirwo mathire. Ni kiama kiria wira uria twaruta muthenya wa umuthi. Githe tutianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra. Ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaĩra Ngai mamung'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesũ Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesũ mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyaroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri
ndehera atumia, ndehera anake, ndehera iritu, ndehera twana twatũ na twana twatũ iritu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikumate, ndikumabacania, ndikumaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngagoca Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai witũ. Ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, na twĩ live gũkũ studio-inĩ cia Theophilus TV itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Ũhana atĩa? Nĩ watinda wega wĩna thayũ wa Ngai? Rekei tũhoe nĩgetha tũranie ciũria icio ingĩ na twĩrane ũrĩa Ngai witũ arenda, na tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ atindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ akwarahũrire, nĩ akwarahũra, nĩ akũhe mĩhũmũ mĩega, na Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũguo rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ ndagũcokeria ngatho we ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũhoti, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ, na we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa kũndeithia tu na kũmenyerera Mwathani. Wahotanĩra nĩ tondũ wa hinya waku, wahotanĩra nĩ tondũ wa ũhoti waku, wahotanĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Wĩ mũigua tha na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, wĩ mũigua tha nĩ tondũ nĩ ũtũnyitĩte guoko na ũgatũtongoria na guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya. Guoko gwaku kũrĩ tha, guoko gwaku kũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani nĩ tondũ wa kũnjehereria mĩrimũ ĩrĩa mũndũ aikagĩrio. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wa gũthikĩra marima na kũnjehereria ithukĩ ciothe Mwathani rũgendo-inĩ rũrũ. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhe gwĩtĩkĩrĩka, ona ũhe gũkũigua mũno na gũgwathĩkĩra mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete,
nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku. Ndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ. Ndigithomaga nĩ tondũ ndĩ mwagĩrĩru, ndigithomaga nĩ tondũ nĩ niĩ mwega mũno kana nĩ niĩ njũĩ gũthoma mũno, no nĩ thengiũ nĩ kanya gaka tu ũhete ngorwo ngĩaranĩria na andũ aku na ngorwo ngĩthoma kiugo gĩaku. Jehova, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, na nĩ ngatho nĩ tondũ we nĩ ũtũrathimaga na njĩra cia mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ kĩrathimo gĩaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thabarĩ ciothe iria tũharagĩrĩria ihingaga na igakinyanĩra nĩ tondũ wa wendi waku. Ũgatũgitĩra na ũgatũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ũgatũtigithũkania na roho wothe wa carjacking, ũgatũtigithũkania na maroho mothe ma abduction, ũgatũtigithũkania na mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangagwo nĩ ũrĩa mũũru rĩrĩa tũroimagara. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhitha, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhitha. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa ũhete ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũhete ngwatanĩro njega, ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ, na ĩno ngwatanĩro ti itherũ nĩ itũ na atũmwo na anabii na aruti a wĩra hamwe na Kristo. Nĩ tondũ wa matua mega na marumu marĩa tũtuĩte, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ũtũheaga rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa ũtũheaga rĩa mahoya ma rũciinĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrekaga tũgũtungate tu ũkirĩrĩirie gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ona tũtakũgocithagia na tũtagũtĩithagia ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma igũrũ na ũthamaki wa igũrũ, no ũgatwĩtĩkĩria tu twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na nĩ wanĩrĩire na ũkiuga arĩa marakũgweta arĩa maratũgweta matitũthũire, arĩa maragweta rĩtwa rĩa Jesũ witũ matithũire Jesũ witũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno ya anake, airĩtu, atumia, athuri ona ciana. Ũtũhete ngwatanĩro ĩno nĩgetha tũkwambararie, ũtũhete ngwatanĩro ĩno nĩgetha tũkũnenehie, ũtũhete ngwatanĩro ĩno nĩgetha tuge wĩ mũtheru. Ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ti itherũ gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ti itherũ gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku, ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ waũrĩte mĩĩrĩ ĩno itũ maũru mothe marĩa matagũtĩithagia na marĩa matakũgocithagia. Nĩ ũtũrutĩte kĩoho-inĩ, nĩ ũtũrutĩte cioho-inĩ cia mawaganu, nĩ ũtũrutĩte cioho-inĩ cia kwĩrirĩria indo cia thĩ, nĩ ũtũrutĩte cioho-inĩ cia kwaria maheni na ũhinga na maũndũ matiganĩte. Ũgatũthura tu na ũgatũtua a ngwatanĩro ĩrĩa ya ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe Mwathani, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtongorio nĩ roho mũtheru, tũtongorio nĩ ũũgĩ waku. Tũhe ciugo cia kwaria, tũhe ciugo cia ũrutani, he ciugo cia kũruta andũ aku, he ciugo cia kũrĩithia andũ aku, he Mwathani ciugo cia kwĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩgetha ndĩmere ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ona itagĩrĩire maitho-inĩ maku, ona itagĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona itakinyanĩrĩtie ithimi ndoiga wĩ Ngai, na nĩ ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe. Ndeiga harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, ngĩtongoria andũ aku Ngai. Ndakũhoya ũhe roho wa ũũgĩ, ndakũhoya ũhe roho wa ũmenyo, ndakũhoya ũhe roho wa ũtaũku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ ũrutani ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Reke ũrutani ũyũ ũkũgocithie, reke ũrutani ũyũ ũgũtĩithie, reke ũrutani ũyũ wambararithie rĩtwa rĩaku, reke ũkorwo arĩ ũrutani wa ũũgĩ, ti wa kwĩgũtha gĩthũri, ona ti wa kuonania ũrĩa njũĩ kũrutana kana ũrĩa njũĩ kwaria. Ndakwĩnyihĩria mũno, ndagũthaitha Ngai wa igũrũ, wĩtĩkĩre kũhũthĩria rũrĩmĩ rwakwa na meciria makwa, wĩtĩkĩre tu kũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, wĩtĩkĩre tu kũndongoria mũrĩithi ũrĩ tha. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona wĩtĩkĩra kũmatongoria, ĩtĩkĩra kũmarĩithia Ngai, ĩtĩkĩra kũmanyita guoko, ĩtĩkĩra mũthamaki wa thamaki, igua tha mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie mũno, nĩ gũkwenda tũkwendete mũno, nĩ gũgũtũgĩria tũgũgũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku.
ndakuhoya mũrĩithi ũrĩ tha wĩtĩkĩre gũtũririkana na wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ twarana hamwe na ithuĩ, reke ũtugi waku ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũigane, reke wega waku ũtũigane, reke o mũthenya ũiganagwo nĩ mawega maguo, reke ũtukũ wa ũmũthĩ tũiganwo nĩ wega waku, reke tũiganwo nĩ ũgitĩri waku, reke tũiganwo nĩ thayũ waku, reke tũiganwo nĩ gĩkeno gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Twambararia moko makwa na igũrũ ndakwĩra ũndathimĩre athuri aya, ndathimĩra atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ndirikanĩra wĩra-inĩ ũyũ Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kĩgongona kĩa matu-inĩ, kwaramia wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, nenehia wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, igua tha nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku. Ndathima financially, rathima andũ aya financially, tũhe indo cia gũkũrutĩra wĩra tondũ thahabu na betha nĩ ciaku, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, tũgũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tũgũkindĩria mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ tũgũkindĩria mahoya-inĩ ma rũciinĩ, nĩ tũgũkindĩria ũrutani-inĩ ũyũ nĩgetha tũgũtaũkwo na tũkũmenye. Tũhe gũkindĩria na gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kũrehaga thogora, na nĩ tũkwenda kuona thogora mũnene ũrĩa ũgũtũthogorera wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩnyonete ũkĩhonania, nĩnyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩnyonete Ngai ũkĩgocithia, nĩnyonete mũthamaki wa thamaki ũgĩtũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o kũrĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ, ithuothe turacemania kũrĩa Shiro tukĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Mathayo 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tũmũgoca Mwathani na mana roho.
Bishop John Githiri atuihurire na aturute na njira ya kiugo kia Ngai mutura muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ. Nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore, ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhĩrwo mathirĩ. Nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ, githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra, ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Tu arogocwo muno. Nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna thayũ wa Ngai, na nĩ njũĩ wĩna hinya wa Ngai, na nĩ njũĩ wĩna ũtorania wa Ngai. Nĩ ngatho nĩ Ngai gũtũma twambĩrĩrie rũgendo rũrũ nawe, ngĩkũmenyaga wega, ngĩkuonaga wega, na rũgendo rũrũ Ngai nĩ egũtũhũthĩria na Ngai nĩ egũtũririkana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa twarĩtie nao, nĩ tondũ wa ibuku rĩa Ezekieli, tondũ rĩna discussion nene mũno ũmũthĩ ngwaragia na andũ arĩa marĩ akwa. Mahoya ma hwaĩ-inĩ, mahoya ma rũcinĩ, na Ngai witũ amũrathime mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ nyitĩte audio cianyu na ngakena nĩ tondũ wa mawoni manyu na meciria manyu. No kera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ meciria ma thayũ na meciria ma gĩkeno. He mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ na ngurubu ya andũ maigana ũna maranjĩrire nĩ wega nĩ tondũ nĩ twarĩkire ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũkĩrutĩra ibuku rĩa kũguũrĩrio igongona. Andũ tana magakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkĩerire mũndũ atĩrĩrĩ, ngĩigua ndiarĩ na ũndũ ũcio na ndiarĩ na ũndũ ũcio ndwarĩ ngoro-inĩ yakwa kana meciria-inĩ makwa, o toguo ndĩmwĩrire, na ndiagĩire na ũguũri ũcio kana ngĩgĩa na idea ĩyo. Nĩ ũngĩamerire atĩrĩrĩ, ona kaba mũndũ ethe ciringi 10 akĩrĩhe tigiti wa gũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, mũndũ ahande mbegũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na tondũ no tũrutĩte na no tũthiĩte na mbere na wĩra, ndamera mũtigakue ngoro na mũtikae gũkuo ũndũ ũcio na njĩra nditũ kana na njĩra hũthũ, na nĩ meciria mega na nĩ andũ tũhoithanagia nao mũno. No ndamera atĩrĩrĩ, rũgendo rũrũ nĩ rũritũ na no tũgũthiĩ, na tigiti-rĩ nĩ tũgatĩte na no tũkũgata, na nĩ ngũtangatha ũndũ ũcio. No mũndũ ndakaigue ena thĩna na mũndũ ndakaigue ena ruo, tondũ andũ nĩ makoragwo na mawoni. Nĩ twambĩrĩria rũgendo na nĩ twambĩrĩria na Ngai, nĩ tũbatiĩ kũhanda kĩndũ rũgendo-inĩ rũrũ. Na tondũ nĩ twarutire tũkĩrĩkĩrĩria kũguũrĩrio-rĩ, mũndũ-rĩ ndagaga maciringi marĩa watwĩrire, atĩ gũtiagaga maciringi marĩa watwĩrire maigagwo hau ũguo. Maciringi macio matikairwo na matikahũthio. Na ndakiuga atĩrĩrĩ, no kũmũtangathĩra tondũ nĩ mawoni manyu. No niĩ ũira wa marĩ ndiarĩ ũndũ-inĩ ũcio, ona ndiarĩ meciria-inĩ macio, na ngagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa meciria macio manyu, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa mawoni macio manyu. Discussion yuma rĩrĩ, ũritũ ũrĩa ibuku rĩrĩ rĩrambĩrĩirie naguo, na discussion yuma nĩ tũra-attack ũthamaki wa rĩera-inĩ rĩu na njĩra nditũ, na njĩra njariĩ mũno, na njĩra ĩna hinya wa igũrũ mũno, tondũ
he mundu umwe unjirire atiriri mutigecirie kiugo kiria huthirire aja mutigecirie turi thi imwe na makanitha maria mangi mutigecirie turi thi imwe no rutani uria ungi urarutanwo ajira tutiri thi imwe na tutiri hamwe mwathani arogocwo na riu haha ni handu ha kwiyam ni handu ha kwiyoha indo cia matharaita cia ngai cia ita na cia bara na ngikorwo kuhanda no gutume ngai witu aturirikane ngai witu aturathime ngai witu akorwo ari hamwe na ithuĩ na ngai witu areke mbegu icio imere na tugie na magetha no nyende kugetha kindu thiini wa ibuku ria Ezekieli no nyende kugetha maundu maiguru muno ugitiri wa iguru muno tondu anjirire atiriri kiugo kimwe kihuthu muno ni Saitani turaikia ciara maniuru na ndikararagia uria muranjira ni thikagiriria migambo yanyu muno tondu mukoragwo muriete na mukoragwo muri athure ni ngai na ndukeire anjira riu tondu ni Saitani turaikia ciara maniuru bishop tangathai mundu wa kuigua igue mundu wa gwitikie nigetha riri twambiririe na ngai tuhande tukirikiriria ri ni tukugetha na ni maciaro ma wira wa ngai tukarehe mwathani arogocwo ngai witu ni mwihokeku na ngwiciria ni mwakiiganira ari na rithe witu aria tugukidiscussaga na uhoro ucio na aria makirehire meciria macio nigetha ati tutikae gutua undu uyu ni wa kawaida ati muthomere witu ti wa kawaida na mwaririe witu ti wa kawaida mwikire witu wa maundu ti wa kawaida umwanjirize atwarirwo kioneki na ndamuria ndigitangathe gitangathe onire atwaritwo kundu rumuyu manene muno na atwarwo kundu kwina uthaka uma wa iguru muno na ateririkana atiriri tondu kuma na andu aingi muno na nowe uma na nguo tofauti na andu aria angi bwana asifiwe sana na ni mwe witu ukomentaga muno thiini wa YouTube ona ingikorwo ringi ndi mahoya-ini ni andirikanaga muno na ni group ya andu nene na andu aingi bwana asifiwe sana na ni mutumi muno audio ya mahoya verses cia Bible anjira atiriri ndirakorire thiini wa rumu-ini iyo no nie ndina nguo itahanaine na aria angi gatagati-ini ka andu 10,000 makiri 20 ndirakora no nie ndi nyiki ati no mundu uria uratongoragia ri aikara thiri aramwita uka ni wikiria gitumite ukorwo utari na nguo iria andu aria angi mari nacio bwana asifiwe sana nie ndioi ni tondu wa kiugo kiria murambiriirie thie ugaite tuto no hande mbegu ararigwo guita tuto na kuhanda mbegu ri ni atia na miguru eyo ri imenyererwo uri okuya muguru hau ri imenyere negumimeria bwana asifiwe sana ndakiuga atiriri ari na rithe witu ndigukenda gukiuga maundu maingi ma thiini maria ndikimutaurire nginyo nake we mwenyewe no nduria roho wa ngai andeithirie na ndona niriciria rina ngai na ndona niriciria ritekuonania ta turi no koroku wa mbeca muno kana ta tugitirie magongona muno kana ta tugitirie mihothi muno anjira riu kana ni witirie kana ndwititie kana ni uroiga kana nduroiga no twage kugetha ibuku ria Ezekieli no twage ugitiri ibuku ria Ezekieli tondu ibuku riri uria ndiraiguire ria mberiria ni guikia Saitani ciara maniuru mwathani arogocwo na kiu ndikio kiugo kiria ahuthirire ngai witu ni mwihokeku muno na ngwiciria tondu riboti yaku ni ndagikinyia ri na wi ngai-ini ri nawe uri ngai-ini ri ngwataniro ino ri ti yakwa ini ui ni korwo ni nderagwo thure ri ndingiathurire hana ndungu na hana ndungu twarikia uhurire thimu njethire namba yaku ndamega ni tondu tukuhoyaga na guko cio witu ku ni njirire tuhoe ngai witu ni mwihoke please uhurire thimu twarikia immediately nigetha ngwire uria tubangire na andu acio akou bahareni bwana asifiwe sana akorwo ni ndireragwo thure ri
by the way ni ndingĩathurire hana ũyũ ndung'u akorwo woro-inĩ ĩno, ndingĩathurire kwanja Wanjiru wa Njahi, ona ũyũ mwĩhaki wa Ndamaiyũ ndingĩamũthurire, ona ũyũ Selina ũyũ ũrona haha akĩĩta Selina ũyũ wainĩirwo nĩ Kamaru, no ti ũyũ nĩ mũhonoku. Na Ceci Joseph na Mary Kamagĩrĩ na Lusemik niĩ ndingĩamũthurire nawe nĩ kĩrĩa. Haleluya. Ndingĩagũthurire ndingĩtĩkĩra gũthura we, ndingĩtĩkĩra ona gũkĩrũgama njuge atĩrĩrĩ ndũrĩ type yakwa. Bwana asifiwe sana. No tamenya ona we tiwe wathurire ukorwo ũgĩthikĩrĩria James Mwangi. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai ũkwĩhokeire gukorwo wĩ woro-inĩ ĩno, na Ngai akwĩhokeire ena ũndũ wake ũrĩa arenda, ena ũtugi wake ũrĩa arenda. Rĩu niĩ Ngai agĩkwĩhokera rĩ, njoke ngũikanie niĩ menyerere ngoro ĩno tondũ ndingĩakwendire. Bwana asifiwe sana. Ũira wa ma nĩ atĩ ndingĩagũthurire Waithĩra wa Njora, ndingĩagũthurire Winnie Kithea, Lucy Karuya kwanja wewe na ndingĩagũkwandĩkĩire ka message ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ndingĩamwendire no uthikĩrĩrie mũno Sarah Chosen, nĩ Ngai wagũthurire na nĩ Ngai ũkwĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, nĩ Ngai ũkwĩhokeire kanitha ũyũ, nĩ Ngai ũkwĩhokeire wĩra ũyũ, na ndiũ kĩrĩa Ngai onire thĩinĩ waku nĩgetha kwĩhokere kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Niĩ ndiũ kĩrĩa Ngai onire. Nancy Wanjigi ndiũ kĩrĩa Ngai onete. Mwathani arogocwo. Ona rĩo ũkĩgeragia gũtĩra ũkaremwo. Andũ arĩa makorwo matuĩkĩte addict na ũndũ rĩ, andũ arĩa makorwo matuĩkĩte addict na ũndũ, mũndũ tauni nĩ ngeragia gũtiga tũmaĩ tũhehu ngaremwo, na no iguaga no ndĩrahaya to twĩ cama mũno tũindo tũhehu nĩ ndĩtwendete, na o mũndũ arĩ lifestyle yake, na niĩ matirĩ mandwaria mĩaka yakwa yothe, ndwaraga ngĩhonaga. Tau nĩ ndĩrona tu haha na no tũhehu we warora haha ũguo thĩ rĩ ũkona no tũhehu, na ndakunda rĩ kaigua mwĩrĩ wagamba hoa. Bwana asifiwe sana. Ni lifestyle ũndũ ũrĩa mũndũ atuĩkĩte addict naguo ũkenaga. Tarĩ nĩ ndĩmwĩra nĩ nyendete tũmacani, ndanyua tũmacani tũu ngaigua mwĩrĩ ũcio hakiri icio nĩ ta ciokĩra, tondũ natuo tũmacani rĩ niĩ ndingĩaria ũhoro wa Wanjakoya mũno tondũ tũmacani natuo nĩ tũrĩ o thĩna watuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nawe rĩ nĩ ũtuĩkĩte addict kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona ndũngĩcũnga, ona ndũngĩkoma, ona ikaraga ũkĩrũthagĩrĩria ũguo, ikaraga ũkĩrũthagĩrĩria ũguo, kwanja ngengere ĩrwaga gũka ũkarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Internet ĩno ĩgwaga hani mũkambĩrĩria kũnegena, mũkanegena tondũ nĩkĩ? Nĩ Ngai ũgũthurĩte. Niĩ ngĩerirwo thure rĩ, niĩ ndingĩamũthurire. Bwana asifiwe sana. Ndingĩamũthurire ona hanini, niĩ ndingĩagũthurire, no ta makatini ndĩrathurana, ta makatini ndĩramũrana, ta makatini ndĩraheana maguta ma gĩkeno, ta makatini ndĩraheana wendo wa gũtũma ũkorwo wĩ mandĩko-inĩ, wĩ kiugo-inĩ kĩa Ezekieli. Ti niĩ, nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwamũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo rĩ, Ngai ũyũ ũgũthurĩte na agakwĩhokera, ndingĩ-reject meciria maku, ndingĩ-reject mawoni maku, ndingĩkũira na ndingĩkũnyũrũria. Bwana asifiwe sana. Na ndĩcenyaga nĩ ũngirĩire mũno, nĩ ũngirĩire, nĩ ũndete mũno, no ndagĩkena ndagĩkuona, na Ngai nĩ njũĩ nĩ agĩkũririkanĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, niĩ kwanja tarĩ ũyũ Keti Wanji haha na Grace Mwaũra, niĩ ndingĩamũthurire ona Stanley mwenye kwanja ndingĩamũthurire. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩamũthurire ũira wa ma. No wĩtigĩre ũndũ ũheanĩirwo igũrũ. Kiugo ndanamũthomera thĩinĩ wa Jakubu 1 kamũra-inĩ ga 17. Kiugo kĩu ndanamũthomera. Nĩ wona ũndũ ũcio wendo ũcio wĩnaguo
wa gukorwo naguo kigongona-inĩ kĩa Ngai ta makoheanĩirwo igũrũ. No no nducio wirutanagiria muthenya no tuko ukorwo ho mahoini ma rũcinĩ na mahoini ma hwainĩ undu uyu heanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Eni muĩ ona nini ndiagwo nĩ mũtwe ingĩaga kũingĩra online. Na andũ nĩmoragia atĩrĩrĩ, ũkomaga thaa cigana? Ũkomaga thaa cigana twĩre? Ndunogaga mũno tondũ rĩrĩ 5 wĩ hau, 4 wĩ hau, rũcinĩ wĩ hau. Ngakũria atĩrĩrĩ, tondũ we tũkoragwo nawe wĩ ũkomaga thaa cigana? Kawe wĩtaraga ha? We ũranjorota na ndũreyorota. We ũrona ta wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ on throughout. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona we tara wĩ mũndũ ũragia atĩ Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũhotithagia gũkorwo twĩ kuo mathaa mothe. Ũndũ ũcio wĩkaga ũheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ati no kona mũndũ akĩhũra thimũ, Bishop nĩ ngũiguagĩra tha mũno tondũ ndigagwo atĩrĩrĩ, twĩ kuo thaa 11, twĩ kuo thaa 4, wĩ kanitha-inĩ njatha-inĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, kamũndũ ũyũ atakoragwo kuo we tarĩ igoti ũcuragia wabici. Rĩrĩ macuragia magoti wabici mũndũ agathiĩ ona thikũ 2. Bwana asifiwe sana. Ta wĩiguĩre tho nawe. Na nĩkĩo Jesũ erire atumia Jerusalemu, tigai kũndĩrĩra inyuĩ atumia Jerusalemu, mwĩrĩrĩrei inyuĩ ene. Bwana asifiwe sana. Ona ciana cianyu Ngai witũ nĩ amũririkanie na mũteithie. Bwana asifiwe sana. Wajira jehero igona nini nĩguo ndigagwo komaga rĩ na ũkahota control toro wotuko. Niĩ toro wakwa nĩ kũwatha ndĩwathaga, na nĩ njĩraga Ngai mathaa marĩa merĩ ngũkoma baba rĩ, ũrehe toro wa mathaa marĩa magĩrĩire. Na nĩ ũĩ nĩ tũhetwo hinya na wathani. Ona roho wogũta kũingĩra thĩinĩ wa mũndũ rĩ, nĩ mũndũ kwenda. Na ndamwĩrire ũgũta rĩ, nĩ Saitani wĩrehage. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie na atũhe hinya. Na ndũrĩ hĩndĩ ũgacũnga ũgĩthiĩ na bara ũguo atĩ ũrio nĩkĩ kĩratũma ũcoke ũgĩthiĩ na bara. Nĩ ũrĩa tũkagĩra tene mahoya ma rũcinĩ na ũrĩa tũkomaga twĩrĩtie. Rĩu nĩkĩo ndĩrona njũnge ndĩ bara ngĩthiĩ na bara. Aca, Ngai witũ nĩ atũheaga hinya na agatũhe ũhoti. Na toro wa mathaa merĩ niĩ ũkoragwo ũnjiganĩte mũno. Na hĩndĩ ĩyo toro ũcio wa mathaa macio merĩ, Ngai no egũkwarĩria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai no egũkwĩra ũndũ. Na toro ũrĩa Ngai arenda gũkũhe ũndũ, akũringithagia gatoro keho. Maũndũ marĩa marorete kũhappen urgent, ũkomaga ndagĩka 5, ũkaigua gatoro gakũgire ũgakoma. Ũkaringithio kĩgunyi, kĩu nĩkĩo kũringithio kĩgunyi. Bwana asifiwe sana. Ũgakorwo waheo ũhoro, no ũkaigua wakoma gatoro ka ndagĩka 5 na nĩgathira na no ũhote gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, menyo nawe wĩho. Ona nĩ njũragia atĩrĩrĩ, aya mao makomaga thaa cigana? Kwanja ũmũthĩ gũtirĩ ũtĩrire kanitha. Na kũrĩ angĩ aingĩ mataingĩraga woro-inĩ. Arĩa aingĩ nĩ arĩa mataingĩraga woro-inĩ, no nĩ makometereire kĩhunjio. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ndakoma ũguo ngaigua ngĩrĩo nĩ mũtwe, ingĩkorwo kwanja nyuĩte gacai ona no tũthiĩ rũgendo rũraihu mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩkĩo ngũthikagĩrĩria. Wona warehe rĩciria ta rĩu ngagũthikĩrĩria. Na tondũ ndiũĩ kana inyuĩ no mũsapoti ũndũ ũcio, mũgũsapoti na gwĩka gĩko. Nĩ rũgendo twambĩrĩria twĩ chapter 1 twĩtĩkĩrie na twĩre no twanĩrĩra ithuothe. Tũtikae kũhĩtwo nĩ mahinda, tũtikae kũhĩtwo nĩ mathaa. Na meciria macio rĩ, no ta marĩa we ũrehage ngamasapoti mũno marĩ thĩinĩ wa ũrutani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Na tũtikanyarare kanitha ũyũ witũ, tũtikaire kanitha ũyũ witũ, tũtikaire kĩgongona gĩkĩ gitũ.
na tutikaire urutani uria Ngai arekereirie. He mundu muranjiriria atiriri, hinya uria wina ibuku riri korwo andu no mautaukwo na maumenye. Bwana asifiwe sana. Ni undu ungikorwo wi muritu okuwenda tu uge ni ndenda undu ucio na ni kuhanda mbegu iyo, ni gwika undu ucio. Ngai ahotithia ri ni kuhanda, Ngai ahe ri ni kuhanda. Bwana asifiwe sana. Ngai undirikane na Ngai uhotanire. Na ndirakiona atiriri, na ndakiona atiriri tondu no muthenya tukeririe horo ucio ni wega ndikimuhutirie na ndimwire mundu kuigwe na mwito ucio ndakaiwe na thina. Mundu kuigwe na murigo ucio murango ucio ni muhingure. Mundu kuigwa ena wendi ucio na igwe ni ma ni ndahinguka maitho ndu itarahingukite. Tondu ranjuririe atiriri, angikorwo ni roiga kuguririo ni akugereirie, ni atugereirie na ona tutiahoete ona Ngai. You see, ino na Ngai ni atuhaririirie na ni tuhigite na ni tugimarite ri tutithie uria kwagiriirie andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakimira hau na ndireciiritie ona undu ucio, na ni undu iteciritie njugaga ndireciiritie na ndireagira undu wondu. Ni kuri andu heaga uhoro ri no matirenda kuga ni mundu ungiumire na idea nigetha matuike ma idea mothe konko ni mao. Ndio kanirwo na andu agithemba kiu. Ndukana tuike uguo tungataini wa Ngai, ndukana korwo uguo. Bwana asifiwe sana. Wakorwo waheo idea ni mutumia ugwitwo Rusengaruia, ugai niwe wahe, ni ng'ania ugire, ni andu a Ngai moigire. Bwana asifiwe sana. Nigetha nawe woneke atiriri na uigwike atiriri wi undu-ini ucio muno thiini nginya thakame. Na hari undu nake njira atiriri toto kwaragia na etagwo thimu ici cia gukinyitithania andu a Ngai. Kiugo kiria huthirire, leke tuhande haria hatwagiriire. Leke tuhande no twitikirie, tuhande haria hari no thinjiri Ngai, na tuhande kigongona-ini gitu kia mahoya ma rucini na mahwa-ini. Twitikirie ni tukuhanda. Andu a Ngai githithia kimwitikiria, githe mutikiri undu-ini ucio, githe mutiauga undu ucio mukono. Ni riciria ria Roho wa Ngai uingirite thiini wa andu, na ni mandariirie kaundu kega muno na ndanyita. Kuguririo ri twaingiririo gufu na Ngai agituiguirira tha. Riri tukwambiriria o uguo fu, mutikireke itwambiririe na undu mwega. Na ni ma igongona ri tondu Ngai witu ni wa magongona ri, Ngai witu ni aguturwira na ni agutugitira. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amurathime na Ngai witu amuririkane. Na ni wega ni tondu ungiona mundu akiuria akiaria undu ta ucio ni undu eciritie nena ruo na wira wa Ngai, ena mubango mwega na wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nie uhoro ucio ni ndawaria kuri inywe na umire kuri inywe, na Ngai witu amurathime. Na tondu ni mwauyukia ni tugucokia ngatho. Ngai ni tondu ni uri tha, we niwe uheaga andu aku ugi na niwe uheaga andu aku umenyo. We niwe utugitagira ng'endo-ini ciothe tuthiaga. Ni thengiu ni tondu wa ndungata icio thurite na ukamura, no tungata uria menaguo uheanire giti-ini gia thamaki, uheanire matu-ini. Ciugo iria twaririe nao ndacihitha thakame-ini theru ya gaturume, na tondu ndaciaria kigongona-ini. Jehova Ngai muriithi uri tha, ndikwenda ciugo ici Mwathani ciurire thi, ndikwenda andu aya mage kuhanda tondu nio moimire na undu uyu. Mahe mbegu cia kuhanda. Tondu twambiriirie ibuku ria Ezekieli Mwathani, nigetha tuhuthirie rugendo ruru no tuhe roho wa ugi, ati na nigetha tukirikiria ibuku ria Ezekieli ni twahandire kiambiriria, ni kuri kiria tukurekererio ni iguru na ni kuri kiria tukugetha. Ni ugi umanite na kuriwe, ni umenyo umanite na kuriwe, ni uhoti umanite na kuriwe tondu we witagwo Ngai. Ni thengiu Mwathani ni kuhe itugi, ni thengiu Ngai ni kuhe itugi. Ici ni itugi cia wira waku, ti theru. Ici ni itugi cia wira waku. Ona o matirenda kufail,
na matirenda kwaga ũndũ-inĩ ũyũ, na matirenda rũgendo rũrũ rũritũhe, na nĩtũrenda kũmenya na gũtaũkwo nĩ tondũ wa uge waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa yothe twarĩtie. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ti-itherũ nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai wĩna ũhoti mũingĩ. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai wĩna hinya mũingĩ. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũgũtũhe ũgĩ na ũmenyo, na nĩ ũgũtũma tũgethe ũgĩ ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũgũtũma tũgae ũtungata ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũgũtũma tũgae Roho Mũtheru wa Ngai atũthomithie maũndũ marĩa matwagĩrĩire nĩgetha tũhote kũhunjia ngumo ya Jesu Kristo maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũhotithie Mwathani gwĩka ũrĩa Jehova Mũthamaki wa thamaki tũkũhota. Githĩ ti mbegũ moiga nĩ mekũhanda, nĩ metĩkanĩrio ũndũ ũyũ kuuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao na meciria-inĩ mao. Ũrĩa ũtanetĩkania na ũndũ ũyũ no witũ. Ũrĩa wona ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ ĩtiganĩte no witũ. Ũrĩa wetĩkia kuuma ũriku-inĩ wa ngoro thĩiniĩ no witũ Mwathani, nĩ tondũ kanitha gũtirĩ ũndũ ũtacukagĩrwo. No ũguo nĩ kuga o ngoro ĩkoragwo na matua mayo na gũtirĩ ũndũ ĩtangĩcukĩrwo. O mũndũ arĩ o mawathe make, arĩ o muonere wake wa maũndũ. Gũtirĩ ona ũmwe tũgũte ũkũhanda na ũtekũhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ũtegũkorwo arĩ witũ. Othe megũkorwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani. Tũrute Ngai, tũthomithie Mwathani mbegũ iria ikũrutwo, mbegũ iria ikũhandwo. Ndũkanareke ciegemio mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Reke ikũgocithie na igũteithie. Na wahandi ndũkareke Mwathani moime moko matheri. Reke moko mao Mwathani matige kũharagania. Moko mao Mwathani matige kũhurunja. Moko mao matige kũhunyithia. Moko mao macokanĩrĩrie. Moko mao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maamũkĩre maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩna ũtonga wa matu-inĩ, kĩna ũgĩ wa matu-inĩ, kĩna ũmenyo na ũtaũku wa matu-inĩ. Tũtikwĩgũmĩra Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ kũrekereria maguta ma gĩkeno. Ona twĩ mwaki-inĩ, ona twĩ mahiga igũrũ, ona twĩ mĩigua-inĩ, no ũrekereirie maguta ma gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndũkareke tũhũthĩre ũmũndũ gũtungata ũtungata ũyũ Ngai. Ndũkareke tũhunjie cia revenge kana cia kwĩrĩhĩria. Nĩ gĩaku kĩhunjio gĩkĩ, wĩgocithie nakĩo. Nĩ kiugo gĩaku Mwathani. Ndaria kĩrathimo, ndungata icio ciugire njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mbegũ ciothe ikũrutwo kuuma rĩu gũthiĩ na mbere. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Na tondũ nĩwe ũtũmanaga, tondũ nĩwe waragĩrĩria andũ aku, tondũ nĩwe ũtetagĩra andũ aku, niĩ nĩ ndanyiha na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Ũngĩona ũndũ ũyũ wagĩrĩire, ritũhia andũ aya mĩhuko yao, he andũ aya wendo, no mahe ũgĩ na ũmenyo no taũku wa gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Niĩ nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ moigire matikũreka mbegũ ciao irore mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, megũciroria kĩgongona-inĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩario, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmaririkana. Ndatiga ũhoro ũcio moko-inĩ maku, wĩgocithie naguo Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe
thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesũ mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. na Ngai witũ amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ hĩndĩ twagĩtangatha ũndũ ũcio, na nĩ njũĩ nĩ waũigua na nĩ waũnyita. Nĩ njũĩ nĩ ũkwĩbanga meciria-inĩ, ona no ũkwĩbanga mĩkĩra-inĩ yaku ya maũndũ nĩgetha Ngai agũtongorie. Tũtirĩ ngarari na tũtirĩ haha gũkararania, twĩ haha kũrĩkanĩra. Na wendo ũrĩa Ngai witũ atũnyitithanĩtie naguo nĩ wendo wa magegania. Ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoragwo haha nĩ ngwatanĩro ya ma, na nĩ ya nabii ĩno na atũmwo Mwathani. Haha harĩ anabii, harĩ atũmwo, Bwana asifiwe sana, na harĩ andũ arĩa Ngai witũ akĩendete na andũ arĩa Ngai witũ athurĩte. Na nĩ ngatho ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Twithini wa ibuku rĩa Ezekieli na twi mũraini wa 9 na ni ngwendaga twarie maũndũ marĩa marĩ ho na ni ngwendaga tũgwete maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ na njĩra njarie, tondũ ngĩthoma kuma raini ya 9 rĩ, harĩ maũndũ we makĩguoyohia, harĩ maũndũ we mangĩkũrigithia ũhoro wa ciũmbe ici nya, ũhoro wa ciũmbe ici cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na twathoma tukwamba guthoma wambe uigue nigetha ũndũ ũcio wambe ũingĩrie meciria-inĩ, na ũndũ ũcio wambe ũimagine, wambe wone nĩkĩ gĩkĩ Ezekieli onio, na nĩkĩ gĩkĩ aratarĩria ũhoro wakĩo, na gĩtũmi kĩa maũndũ maya rĩ nĩkĩ, tondũ kuma haha 9 gũthiĩ ũguo kũrĩkĩrĩria nĩ mweri kwĩna maũndũ maritũ mũno. Chapter 1 ũguo kwanjia 9 gũkũ ũguo nginya kũrĩkĩrĩra kwĩna maũndũ maritũ mũno, na nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩona ũguoyohe. Na level ĩrĩa tũkinyĩte ariũ na ithe witũ rĩ, ithuĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai agateithia meciria maitũ makagimara, Ngai agateithia ngoro citũ ikahota gũtua matua ma ũgima. Na mũndũ ũtuĩte matua ma ũgima rĩ, ndũngĩmuorota. Mũndũ ũtuĩte matua ma ũgima rĩ, ndũngĩthatia ũndũ ũrĩa endete. Ũguo maũndũ marĩa mwendete nĩ tondũ wa matua marĩa mũtuĩte rĩ, matigũthata. Maũndũ marĩa mũtuĩte na marĩa mwendete na ngoro cianyu na meciria manyu, gũtirĩ ũndũ ũgũthata. Mwathani aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũririkana. Tareke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1:9, na nĩtũgũthoma raini cigana ũna nĩgetha tũtwarane. Mathagu macio rĩ, nĩ kũnyitana manyitanĩte. O ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ. Mũreke tũthome kahora. Na no gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere ciũmbe ici. Bwana asifiwe sana. No gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere, irũngĩrĩirie ciothe inya. Mathagu macio rĩ, nĩ kũnyitana manyitanĩte. Ũguo korwo nĩ mathagu mana rĩ, manyitanĩte ũguo, na mena design yamo mathagu maya. Na ciũmbe ici inyitanĩte mathagu, mathagu macio nĩ kũnyitana manyitanĩte. O ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ, na no gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere, irũngĩrĩirie ciothe inya. Nĩndĩrakwĩrire nginya handũ gũkũ tũgĩtarĩria ũhoro wa magũrũ macio rĩ, mehandĩte kwĩhanda, na ndiganĩirwo nĩ kamũkwanjũ karĩa tũigĩte nĩ ngũka nako, nĩgetha understand ũhoro wa kwaga joint gũkũ. He mũthamaki wĩho worotire mũnabii mũndũ wa Ngai woimĩte Juda, na mũndũ ũcio wa Ngai rĩ, arĩ o gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marindũrĩtwo. Mũthamaki ũcio akĩmũtambũrũkĩria guoko, akĩmuorota, guoko gũkũ gũkĩũma. Ũguo guoko gũkũ rĩ, ona atua kũhũgũra rĩ, kana ona atua ndarĩ ũndũ angĩekire. Bwana asifiwe sana. Guoko gũkũ gũkĩũma na gũkĩũma. Ũguo ona angĩature kuoya kĩndũ na thutha ndangĩahotire, no nginya gũthiũrũrũkio gũtwo nĩ kĩndũ straight. Bwana asifiwe sana. Ona akĩathiĩte gũthaka na mũndũ wa Ngai, nĩ mũthamaki Jeroboamu wa Nebati. Na mũthamaki ũyũ nĩ mũgeria tondũ ete ithenya-inĩ rĩa thĩnjĩri Ngai.
na kwĩ hĩndĩ ndamũthomithirie ũhoro wa igongona iria ciakagwo mĩciĩ nĩ athamaki, na ngĩmwĩra itikoragwo ci cia Ngai, niĩ ndiamũhithire, na ngĩkwĩra igongona icio no igucĩrĩrie athĩnjĩri a Ngai aingĩ, na ngĩmũthomera thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 17, na ngĩaria ũhoro ũcio ndikĩrĩte wega mũno, tondũ kũrĩ o mũthamaki ũmwe wakire kĩgongona gwake mũciĩ, na wathiĩ kũhoya kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkerwo nĩ prayer center, ũkaheo 100 ũkĩinũka, we no ũtĩre mahoya-inĩ macio. Ũguo nĩguo Mika ekire, ũguo nĩguo Mika ekire. Na maandĩko moigaga Mika oire athĩnjĩri Ngai a Ngai ũrĩa we, na we-rĩ, fedha yake iria arekereirio moko-inĩ make nĩ nyina atuĩka wa kũmĩcokia na kumbũra nĩwe waiyĩte, tondũ Mika arĩ mũici-rĩ, kĩarĩ kĩmũkora. Ũguo nĩkĩahotaga nginya kũiya anointing, na nĩkĩo kĩandĩkĩte athĩnjĩri Ngai ake gwake mũciĩ. Na ndona kĩndũ kĩru ta mũthamaki ũhotaga kũiya anointing, no mũgerie kũmũnina mũremwo, no nyite hau, tondũ anointing nĩ aramenya we nĩ kũiya araiya, no inyuĩ mũreciria nĩ kwendwo, na akamĩrĩhĩra thogora, nawe ũkamĩneana. Ũrigithathi wa Esaũ, tondũ handũ haha nĩ haritũ, ndwaneanirwo tũhũ, kende ngũ na cabaci cia mũtu wa brown, ũrĩe ũnengere ũrigithathi waku, na nĩ wagũrirwo. Ona anointing nĩ ĩgũrĩkaga, haiya, na ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ ũrakũingĩra wega na ũkaũringithania na ũrĩa bũrũri ũtariĩ. Nĩ anointing yagũrirwo, na kaingĩ na kaingĩ, ta rĩu gũkũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga nĩgetha matap anointing. By the way, ndũngĩtap, no ũtap hena thogora, na ningĩ menya ũka gũtap anointing na thogora nĩ gũkweherera ngwehagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndamwĩrĩte ũhoro ũyũ wa Mika, ndũrona kĩndũ ũgwati ta mũthamaki kana ta mũtongoria angĩingĩrwo thĩinĩ wake nĩ ndaimono njũgĩ, Saitani mũũgĩ, no anyarire kanitha, tondũ aroka na level ya ũthamaki, na aroka na level ya mbeca, si moko-inĩ make, no ũtonga wa bũrũri moko-inĩ make, no nĩ ndaimono njũgĩ ĩ thĩinĩ wake ĩrahota kũhĩngĩcithania na kũhũthĩra divine and rule na ĩkahĩngĩca andũ meciria. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na mũthamaki ũyũ aikaragia andũ thĩ, agakwĩrĩra gĩtĩ kĩnene mũno. Ũyũ wĩtagwo Mika, na agakwĩra gathanjĩ ya mũhuro yothe nĩ yaku, mũnjeme na kũrĩa mũhuro na kũrĩa ngurumo-inĩ guothe nĩ gwaku. Kũndũ kũmwe agakwĩrĩra andũ 200, na agakwĩra na ndũkarie na ndũkere mũndũ, no hĩndĩ ĩyo muoroto nĩ wa kũnina ũrĩa ũrĩ igũrũ, akamũtigithũkania na kwaria rwario rũmwe. Ĩyo nĩyo ĩtagwo spirit of divine and rules, na nĩ ũgwati. Na ĩngĩkorwo ĩna mũthamaki nĩ ninaga bũrũri, ĩngĩkorwo ĩna mũthamaki, ngwĩre ũndũ, ndibataraga kwĩgũmĩrwo. Reke hau hangĩ ndigĩrie
ngoro ĩno. Ihinda rĩa kinya na ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa kinya, andũ a Ngai othe nĩ mekwĩigua na moime thĩinĩ wa spirit-inĩ ĩno ya divine and rules. Na kwĩigua rĩ, nĩ gũtahĩka kĩrĩa ũrĩte kĩũru. Ũririkane kĩũngũyũ nĩkĩo gĩathanaga iria-inĩ. Jona ndathanaga iria-inĩ. Jona ona ndatũmĩtwo iria-inĩ. Nĩ gũthiĩ athiĩte kana nĩ gũikio ũthamaki-inĩ wene. Nakĩo kĩũngũyũ gĩkĩmeria ũthamaki wene. Bwana asifiwe sana. Nigetha andũ aya mohorano na honeke ũtheri na harĩ njĩra, no ũtahĩkire ta kĩũngũyũ, ũtahĩke ũthamaki ũrĩa ũtarĩ wanyu. Tondũ Johana ndangĩaikarire iria-inĩ, Jona ndangĩaikarire iria-inĩ na ndangĩathire gwathana iria-inĩ. Kĩũngũyũ nakĩo gĩtingĩaikarire na ũthamaki wene, no nginya kĩngĩatahĩkire. No nginya kĩngĩatahĩkire kĩrĩa kĩarĩte. Thĩna ũgĩũkaga haha. Mũthĩnjĩri Ngai ti aingĩ mangĩhota gũtahĩka kĩrĩa marĩte na kĩoneke nĩ gĩatahĩkwo. No ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma no ũtahĩke. Ũthĩnjĩri mwĩte nĩ Ngai no uge nĩ ndehĩngĩcire kana nĩ ndahĩngĩcirwo. Tondũ ririkane ona Joshua kwĩ hĩndĩ akorirwo nĩ ita etoro. Na mũndũ etoro rĩ, nĩ athagathagagio. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Wĩra ũngĩ tũraruta, korwo no heo chance, tiga hetwo chance harĩwe, kũhingũre meciria na kũhingũre maitho, nigetha warũthĩrĩria, wathikĩrĩria, ũgataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana, no kũigaga nĩ tũrutĩtwo na nĩ tũthomete. Ingĩheo chance, ũrĩa kũrathiĩ tiguo kũngĩthiĩ. No ta ithuĩ tũtiheagwo chance. Tondũ no ũmunye mĩtwe mĩingĩ mũno, mwĩciragia ĩ kĩndũ, no ũharaganie nĩmĩ nyingĩ mũno, ciaragia andũ magathikĩrĩria, no tiguo. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai na njĩra hũthũ mũno, atĩ aingĩ maragia na tũnua no ngoro-inĩ tiguo. Ũguo mũndũ ũkũhota kũrutũrũra kĩrĩa kĩ ngoro, mũndũ ũrona nginya ngoro ũrĩa ĩtariĩ, na mũndũ ũramenya ũrĩa kanua kararia tiguo ngoro ĩreka, na ũrĩa meciria mareka tiguo kanua karoiga. Mũndũ ũrahota gũkũrana ũndũ ũcio ndendagwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ hau niho andũ mateagĩra makinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ kũrĩ na ihinda rĩa Jona gũtahĩkwo nĩ kĩũngũyũ, tondũ athiĩte na atũmĩtwo ũthamaki-inĩ wa mũndũ, no nake arenda gũthiĩ gwĩtũria ũthamaki-inĩ wa nyamũ. Ũngĩtuĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, ona rĩrĩa ndĩrahoya kana rĩrĩa ũrahoya, nĩ ũbatiĩ kũmenya ũradĩru na marohorebu ĩrĩkũ. Tondũ nĩ kũrĩ ũthamaki ũtangĩkinyĩra we, ũtakinyĩrĩirwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na mũthĩnjĩri Ngai nĩ akoragwo akĩhota gũkinya level-inĩ ya kingly spirit, ũthamaki wĩ igũrũ mũno, tondũ nake nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ igũrũ. Na ndiroiga we nĩ kũirwo wirĩtwo, we wĩ mwega mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũgĩthoma ũndũ ũyũ ariũ na arĩ a ithe witũ, rekei tũkorwo tũrĩ level ya igũrũ mũno ya kũhota gũkũrana kĩrĩa kĩ ngoro rĩ nĩ kĩrĩa kanua karoiga. Kĩrĩa kanua karoiga rĩ nĩ kĩrĩa kĩ meciria-inĩ, tondũ kaingĩ na kaingĩ tũhenagio na kanua. No anointing nĩ yagũrirwo na ĩgĩikio rũĩ.
anointing ni yakuirwo ni Mary na agĩikio rũĩ. Ũguo gatagati-inĩ ka rũgendo-inĩ rũrũ rĩ, thikũ ici wona mũrũ ithe witũ Jona akorwo nacio iria-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, ciarĩ cia kwĩmenya. Na kiũngũyũ gĩkorwo atĩrĩrĩ kĩrĩire indo gĩtarĩ kĩarĩa, kĩameretie Jona nginya na open ciake, gĩtiathũrire kana gĩkĩruta ũrĩa gathamaki ũkaruta kahĩndĩ, nginya jaketi, nginya mũbuto na wale wa jini. Bwana asifiwe sana. Nginya na t-shirt na le muthiginu gĩkĩamũkĩria kĩrĩa gĩtarĩ gĩakĩo. Kiũngũyũ gĩkĩmenya niĩ ndigũtũra na thĩna, ũyũ mũndũ ti wa ũthamaki witũ, nĩ ngũtahĩka kĩrĩa gĩtarĩ gĩa ũthamaki wakwa, nĩ ngũtahĩka kĩrĩa gĩtarĩ gĩakwa na gĩgĩtahĩka. Nake mũrũ ithe witũ kũrĩa atahĩkirwo okĩrakorire kĩbaũ kĩnene. Bwana asifiwe sana. Hau gĩatahĩkĩire naho gĩethaga gĩa gũtahĩkĩra, Ngai akĩonekana ta Ngai, narĩ Ngai. Nyonaga ta tekire maitho ũguo rĩkĩo gũtahĩkwo akĩona welcome to Nineve na capital letter. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio ũngĩgeria kũũtaũra na njĩra ya ũũgĩ wa Ngai, no ũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ andũ mamerete indo itarĩ ciao tondũ nĩ ete na nĩ athure. Ũngĩhota gũtahĩka kĩu warĩte rĩ, tahĩka. Na nĩ ũkwehererio rũmena rũrĩa ũmenetwo naruo, nĩ ũkwehererio rũthũũro rũrĩa ũthũrĩtwo naruo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhota gũtahĩka kĩrĩa wameririe ũkĩendia anointing, tahĩka. Tete mũgũtahĩka atĩa tondũ nĩguo mũroria athĩnjĩri Ngai? Kĩngwĩre ũhoro ũrĩa wa ma. Ndiagĩte ahunjia 10 mokĩte tũgaikara thĩ makanjĩra ndekire ndagereire gwĩka atĩa mũndũ wa Ngai, tondũ nĩ ndekorire na ndikũmarĩrĩria ũhoro wao haha. Nĩ ndekorire thĩna-inĩ, nĩ ndekorire hatĩka-inĩ, nĩ ndekorire ũrata-inĩ. Na ũrata reke ndĩmwĩre nĩkĩo muonaga niĩ mũrata wakwa nĩ werĩ, Agnes Iburu, we nĩwe my friend, mwena Lucemic na Stanley Mwenyere, tondũ kwanja mwĩ kũraihu mũtiĩngia mũno, alafu mũtikũnjĩra tũcemanie harĩa Kamakis tũkarĩa nyama. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo thondekaga ndogo na inyuĩ tondũ inyuĩ mũtikũngia, alafu mũtikũnjĩra tũthiĩ kũndũ kũrathio, mũtikũndehera invitation letter. Bwana asifiwe sana. Ũratarĩ wa kũrĩanĩra na kũnyuanĩra rĩ, nĩ ũthũkanagia meciria. Na reke hũthĩre kiugo kĩho kĩhũthũ mũno na ũkĩritũ na gĩa kwaria ũru, nĩ ũkuanagĩra hakiri. Ũrata nĩ ũkuanagĩra hakiri. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuagĩrwo hakiri nĩ arata na nĩ ũgwati. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuagĩrwo hakiri nĩ mũrunawe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuagĩrwo hakiri nĩ mũndũ ũrĩa moimeranĩtie ngoro. Ndũkanetĩkĩre gũkuĩrwo hakiri ciaku nĩ mũndũ hau cikarĩte, reke cikare ho. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Tondũ ũngĩkuĩrwo hakiri cia mũndũ nĩwe ũkũroragia mwena wa itherero na mwena wa rũgongo. Na ũngĩkuĩrwo hakiri ciaku nĩ mũndũ, ona arĩ mwarĩ wa nyũkwa kana arĩ mũrũ wa nyũkwa, ona arĩ mũrũ wa thoguo kana arĩ mũrataguo, nĩ ũgwati mũnene mũno. Na niĩ nĩ njũĩ mũndũ wothe ũkuagĩrwo hakiri aikagio irima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wothe ũkuagĩrwo meciria nĩ ũgwati mũnene mũno. Ona no wage kwĩhokerwo kanitha tondũ nĩ ũkuĩrwo hakiri nĩ mwarĩ wa nyũkwa, nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ tata wanyu wa rũgongo, nĩ tata wanyu wa kĩanda. Hakiri ciaku ikara nacio. Nĩ waigua Gertrude Priscilla,
tiga gwitikira gukwirwo hakiri ona ni family members. No igwa Naomi Wambui, Bwana asifiwe sana. Ni muigwa Rusagaruia, mutigetikira gukwirwo hakiri cianyu ni mundu, na mundu rira gukwira hakiri ciaku akoragwo agikumisiuse. Riria ugathira sama ta ikoro ria kigwa, nini nyendete tugwa muno, ona ni tuguraga gatwiga hau uguo kabiriji, ngiumira uguo ngakorwo ndina tuo gathingiriaga. Bwana asifiwe sana. Wahihwo wathira, riria utari ndungika niguo teagwo ta ikoro riu ria kigwa. Na kaingĩ na family members ni makuagira mundu hakiri. Tani ni ndaregire gukwirwo hakiri ni ajogona, ni matinge kuwira hakiri. Bwana asifiwe sana. Ndukanetikire gukwirwo hakiri ni mundu. Watu gutwika mundu rume kwiraga ugatwika mundu rume ki, no watu gutwika mutumia wa bata utwike mutumia wa bata ki. Na ndore makuagirwo hakiri maigagwo handu haraihu muno, magacoka makehera makahogoka, makuigagira ngathi ukahaica ugakinya haria iguru. Wakinya haria iguru na gutiri na ngathi iki ya kuharuruka, makeheria ngathi iyo magakwira wenda kuruga. Na neo magukuire hakiri. Ngai witu ni mwihokeku, na tondu turi urutanini no horo cio ni woka, tutiri na mundu twina bara nake ithui turi urutanini. Ni ukuigure gukwambururukwo guko Kenya. Bwana asifiwe sana. Andu makiuga matikuagirwo hakiri, ndio cio maketie muno. No kuruni twaranite na ithui, ukamenya hari uhoro ucio woima na hari uhoro ucio woka, ni ukimenya ni roho wa Ngai uraria, ni ugitaukwo ni roho mutheru uraria. Mwathani arogocwo. Na waigwa ningi tugukirara kundu gutugia, no kwehera mbere yake ya icembe. Mwathani arogocwo. Uguo andu aingi ni makuirwo meciria, makiingirio itindo-ini matari acio, makiingirio ithaku-ini matagirirwo kuingira, makiingirio kundu matagirirwo ni gukinya, na makiheo wira makinya cikaro-ini icio. Tariu ngingira guku gwakwa ngwire atiriri, ruta iratu guku kuingiragwo na kiratu kimwe. Guku ni watho wa guku, ugakiruta kiratu kimwe. No ndamba gwiciria atiriri, kundu guku kwirwo kurutwo kiratu kimwe niki? Kwirwo kurutwo kiratu kimwe niki? Ariu na areithe witu, Ngai niatuteithie ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, nigetha tutaukagwo ni mahinda na mathaa, na tutaukagwo ni uria gutari na uria kuhana. Na niguo biu ningumwira njaragia na thimo, nawe ugathimura. Bwana asifiwe sana. Nitwe haha uhoro-ini wa ciumbe ici cia Ngai, kioneki giki kia muruithe witu Ezekieli, na tareke tuthome laini ya 10 uyue. Ningi maundu mangi ni macenjia hari ciumbe ici, na ni kioneki kia iguru ria mukire iguru ria mundu gwitwo Ezekieli. Maandiko maroiga atiriri, naho ha uhoro wa muhianire wa mothio macio ri ciari na uthio ta wa mundu. Hau nyita muno tondu ni gukorwo ikuwite maundu maingi muno ciumbe ici, na mundu renda uigue no nyite mothio ta wa mundu. Ningi cio inya ikagia na uthio ta wa muruthi. Ningi uthio wa muruthi ni woneka mwena wa urio, nona mwena wa urio ningi ni watuika ta wa muruthi, na uthio ta wa mundu. Haya, na ningi cio inya ikagia na uthio ta wa ndegwa mwena wa umotho. Niki giatuma mwena wa umotho ni muruthi, niki giatuma mwena mwena wa urio ni muruthi na mwena wa umotho ni ndegwa. Bwana asifiwe sana. Ona ningi cio inya ikagia na uthio ta wa nderi,
Nderi ni kindu kingiumbuka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nderi ni kindu kingiumbuka ũthiũ ta wa igo. Tutirĩkĩtie. Take tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 11. Ũguo nĩguo mothiũ macio matariĩ. Na rĩrĩ, mathagu macio matambũrũkĩtio na igũrũ. Ugai ameni. Makanyitana mĩthia. Kũnyitana rĩ, nĩ kuga nĩrona gĩkĩ nĩ gĩtama kĩmwe, kĩu nĩ kĩngĩ ikanyitithanio. Andũ makoiga atĩ kateni ĩyo rĩ, ĩna icunjĩ 4, no inyitithanĩtio igatuĩka ĩmwe. Makanyitana mĩthia merĩ. Onamo marĩa mangĩ makahumba mĩĩrĩ yacio merĩ. Rĩu tũthikahora mũno haha, ndũgakorwo na ihenya. Bwana asifiwe sana. Ndũgakorwo na ihenya. Na ndakwĩra tũreke tũthome haha tũrĩkie. Haya, laini ya 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie. Nĩguo. Na igathiĩ cierekeire o kũndũ kũrĩa haha thikĩrĩrie mũno. O kũndũ kũrĩa roho wa Ngai werekagĩra. O kũndũ kũrĩa roho wa Ngai werekagĩra. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ twaigua. Ningĩ itiehũgũraga. Kwĩhũgũra nĩ ũguo. Na no wĩhũgũre na mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Itiehũgũraga igĩthiĩ. Ũguo ciathiaga straight na magũrũ ma ciũmbe icio menye nĩ ta mũkwanjũ, nĩ ta karamu gaka gatireyuna. Ũguo igathiĩ ũguo na itirehũgũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũgendo tũrambĩrĩirie. Na thagathaga tĩri waku ũhande kĩrĩa ũkũhanda, tondũ nĩ ũkũgetha. Bwana asifiwe sana. Haya. Atĩ nacio ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie na igathiĩ cierekeire o kũndũ kũrĩa roho wa Ngai werekagĩra. Ningĩ itiehũgũraga igĩthiĩ. Ugai ameni. Ndĩrenda tũthome nginya verse 14. Nĩgetha twambe tũhũmũke. Tũranie ũũ nĩ atĩa. Twĩrane ũũ nĩ atĩa. Nake hinya mũtheri wa roho mũtheru wa Ngai, roho wa ũũgĩ, atũtaũrĩre. Tondũ maũndũ marĩa Ezekiel onirio, githĩ mũtirathekirie mũno ira, tondũ kaũndũ kau karathekirie nginya ona ndĩ toro. Atĩ nĩ wathondekagĩra ũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩngenaga nĩ meciria manyu. Na nĩngenaga nĩ kũhiũha gwĩciria. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ wathomete atĩrĩrĩ no kanyita. Johana rĩ, nĩwe wathondekeire Jesu Kristo njĩra. Ũyũ nake rĩ, aya gũkorwo nĩ wathondekeire njĩra. Bwana asifiwe sana. Haya. Andũ a Ngai mũrĩ arathime. Haya. Tĩra-inĩ yake ya 13. Atĩ itiehũgũraga igĩka atĩa igĩthiĩ. Ndĩrenda wone kĩũndũ kĩu wambe ũkĩingĩrie meciria-inĩ, nĩgetha ũnyite ũhoro wa kĩũmbe gĩkĩ ũrĩa kĩhana. Tondũ wakĩnyita na wakĩingĩrie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, wambe ũnyite mothiũ macio, wambe ũnyite mathagu macio, wambe ũnyite magũrũ macio, matinĩkaga joint ũrĩa mahana, nĩ ũkuona kĩũndũ kĩu ũrĩa kĩhana. Nake roho mũtheru wa Ngai rĩ, ndegũkũrehera ũndũ ũyũ wĩ wa gũkũmakia, ndegũkũrehera ũndũ ũyũ wĩ wa gũkũguoyohia. Ona angĩkũrehera kĩũmbe gĩkĩ, tondũ Ngai nĩ aragia na Ngai ndarĩ njĩra atangĩgerera rĩ, ũkĩone rĩ, nĩ gũgĩthoma ũgĩtaũkwo wega, na ũkwamba kuona mawĩko ma Ngai, tondũ nĩ waigua cierekagĩra o kũrĩa roho wa Ngai ũrĩ. O kũndũ kũrĩa roho wa Ngai werekagĩra nĩkuo cierekagĩra. Mwathani arogocwo. Reke twambe tũrĩkie ũhoro wacio.
tutikambe kwaria ndemu horoto thini wa raini ya 13 ikoiga atiriri naho ha uhoro wa ciumbe icio ire muoyo ri cionagwo ihana ta makara ma mwaki megwakana na ikonwo ihana ta icinga cia mwaki naguo mwaki ucio warugarugaga haria wona ndamba ndekira stop nigetha ngutaririe nigetha uikie uhoro ucio meciria-inĩ maku no woyo wikuire. Bwana asifiwe sana. Na tutirathoma ũndũ wa gũtũguoyohia tondũ nĩtumĩte telefoni yaku ga nĩtũraguoyohio nĩ kiugo kĩa Ngai. No ũyũ nĩ ũrutani wa ũthamaki wa igũrũ. Ũyũ nĩ ũrutani wa igũrũ rĩa hingũkĩire mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrutani wĩ thĩinĩ mũno na tutangĩtaũrĩrwo nĩ roho wa Ngai ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ tũtingĩhota. Mwaki ũcio atĩ warũgaga hau gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio irĩ muoyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ ningĩ mwaki ũcio tũkerwo nĩ warĩrĩmbũkaga, nĩtũgũthoma nĩtũkũigua nĩ warĩrĩmbũkaga mũno. Nakuo kũu mwaki-inĩ ũcio gũkoimaga rũheni. Na haha nĩ ngwenda tũnyite wega ariũ na aithe witũ na mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩthikĩrĩria. Rũheni ruo rwenyewe nĩ mwaki. No mwaki-inĩ ũyũ nĩ haroima rũheni thĩinĩ. Ũguo nĩ ta mwaki ũroima mwaki ũngĩ. No tofauti ya mwaki ũyũ ũretwo mwaki na ũyũ ũretwo rũheni. Bwana asifiwe sana. Rũheni ruo rwenyewe nĩ rũtaragwo tarĩ mwaki. No mwaki ũyũ ũrarĩrĩmbũka, no mwaki ũyũ ũrarũgarũga, nĩ haroima kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ na nĩ haroima ũndũ ũngĩ thĩinĩ na nĩ haragĩa no ũndũ ũngĩ ũroima thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũrĩa mũndũ arũthĩrĩirie. Nĩ mwaki ndũthĩrĩirie, nĩ hoima rũheni, nĩ hoima mwaki ũngĩ wa rũheni. Bwana asifiwe sana. Tajira tareke njũrie kĩũria, ũrona maitho ma Ezekieli rĩu ta mahana atĩa? Ũrona meciria make ta mahana atĩa? Ũndũ ũyũ atangĩteithio nĩ Ngai rĩ atangĩgĩtobora. Ona ithuĩ tũtangĩteithio nĩ Ngai rĩ tũtangĩkĩhota. Kĩũmbe ta gĩkĩ ũgĩtũngana nakĩo ũtukũ rĩ kana rũcinĩ gũgĩkĩa rĩ, ithuĩ ndũgũgĩta Saitani. Angĩkorwo arutwo Mwathani mareta Mwathani maroiga nĩ ghost agerete maĩ igũrũ. Tondũ ũrutani wa Ngai ndũkoragwo hanaine na ũrutani witũ. Na andũ aingĩ arĩa marutaga ũrutani ũrĩa wa ma wa Ngai, andũ aingĩ arĩa marutanaga na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, matigeragĩra njĩra cia andũ hũthĩre kiugo kĩu. Na gũtirĩ ũndũ monaga wega wa mũndũ. Ndũgecirie atĩ wĩ hau atĩ nyone wega waku. Ningĩona wega waku nĩ tondũ wa ngoro ĩyo gwĩtĩkĩra gũthoma ũhoro ũyũ, gwĩtĩkĩra kũgĩaga na ũguũrio na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Korwo nĩwe ũtũngana na kĩũmbe kĩu kana ũgĩkore gwaku nyũmba gĩgwetereire, ũkĩhingũra mũrango ũguo, mbũri ĩngĩkorwo kũu rĩ nĩ nene. Maitho ma mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli meha, ngoro ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli ĩha, meciria make meko. Nũyũ araiganĩra nĩkĩ? Onake ta mũndũ araiganĩra tondũ nĩonire kũrĩa ũhoro ũyũ umire. Na nĩkĩo andũ a Ngai gũtarĩ hĩndĩ matoragio nĩ mbara ariũ na ithe witũ, tondũ nĩmamenyaga ũhoro wao kũrĩa umĩte, nĩmamenyaga ũrutani wao kũrĩa umĩte, nĩmamenyaga ũhonokio wao kũrĩa umĩte. Igũrũ rĩa mũka Ezekieli arũthĩrĩria maũndũ marĩa onire karũĩ-inĩ kau gake Bari hĩndĩ ya mũthamaki Jehoiakini, akĩmenya kĩũmbe gĩkĩ ona ndakĩona kĩrekereirio nĩ baba kuma igũrũ. Nĩ baba ũratũma ndĩkĩone na ndĩgĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe na ũhoro ũcio ndirikane ndĩũgwetete maita merĩ kana matatũ.
ndwarite Reverend wira kiroko iria ndamutwaraga kihoya ndi ngari ndi gukiura mbura yari nene muno na Maria makiingira hau muno no hatingĩrũgamire Maria tondũ nĩ hainamu. Ngĩigua nderwo hoya, ngĩingĩra ngari-inĩ na ngĩroka mĩrango na ngĩambĩrĩria kũhoya. Ngĩrĩkia kũhoya ngĩrora mũrango-inĩ ndonire nyamũ yarĩ nene mũno. Ndiamenyire kana nĩ ngui, ndiamenyire kana nĩ ndia, no ndĩakĩrĩ mbogo ĩrũgamĩte na magũrũ merĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩndamakire no ndiaiguire guoya. Nĩ harĩ tofauti ya kũmaka na kũigua guoya. No rĩrĩ, within second itanyihĩire 5 hau hahĩtũkĩire mĩkora ĩteng'eranĩtie na borithi. Namwe makĩingĩra ngari-inĩ yarĩ hau mbere rungu. Ũguo ona rithathi ikĩhũranwo me rungu-inĩ rwa ngari, no ĩno matingĩaingĩrire rungu rwayo tondũ ona nĩ harĩ amwe ngari-inĩ makwĩria ngari ĩrĩa ndakĩrĩ nayo marũthĩrĩria moraga ũguo, kona mũndũ egũikũrũkaga ũguo arũthĩrĩria ngari ĩno handũ ha gũikũrũka kana kwambata agacoka na mwena tondũ wakĩrĩona. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio ũkĩndigithia no ngĩkĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũngitĩra. Ndiũĩ kana nĩyo yatũmĩtwo ĩrĩ ũgitĩri, mimi sijui hata sijui ni nini. Nĩ kũrĩ tũrũgano tũingĩ nyitithanagia ngona Ngai anangitĩra gĩkuũ-inĩ ona kũndũ itoĩ, Ngai anandũĩrĩra gĩkuũ-inĩ ona kũndũ itoĩ, onawe ũguo nĩguo Ngai akũrũagĩrĩra. Nyamũ ĩno ndiũĩ meciria-inĩ ma Ezekieli korwo atũnganire nayo igũrũ rĩtemũkĩte angĩekire atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere laini ya 13. Na ha ũhoro wa ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, cionagwo ihana ta makara ma mwaki megwakana, na ikonwo ihana ta icinga cia mwaki. Naguo mwaki ũcio warũgarũgaga o hau gatagatĩ-inĩ ga ciũmbe icio irĩ muoyo. Ningĩ mwaki ũcio warĩrĩmbũkaga mũno, nakuo kũu mwaki-inĩ ũcio gũkoimaga rũheni. Ugai amen. Take tũthome laini ya 14. Nacio ciũmbe icio irĩ muoyo ciateng'eraga igathiĩ igĩcokaga na thutha o ta ũrĩa rũheni ruonagwo rũkĩhenia. Ũguo rĩ, rũheni rũmenũkaga na ndagĩka cigana kana na sekendi cigana chwa chwa chwa. Ciũmbe icio ũguo ciagũthũkaga na mbere ta rũheni na igacoka na thutha ta rũheni. We nĩ ũĩ ũhoro wa rũheni, no menye atĩrĩrĩ, nĩtweragwo rũheni rĩ rũtiendaga nguo ndune. Aciari a tene onao matiatuonagia rũgano kana warĩ wĩtĩkio. Rĩu ũngĩakorirwo na kakuo gatune hĩndĩ ya mbura rĩ, wathiaga ũgakaruta ũgakaiga tondũ ndũkwenda gũtũnganwo nawe nĩ rũheni atĩ nĩ rwendete indo ndune mũno. Niĩ ndiũĩ kana hihi ciarĩ myths iria cia andũ magĩtĩkagia kana nĩguo kana hihi nĩguo gũtario na ũmũthĩ. Na nĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya rũheni na hĩndĩ ya mbura rĩ, ndũngĩyũa irigo-inĩ nĩ ũndũ wa kanyamũ keho getagwo kengere. Kanyamũ gakora keho gakoragwo ge ka maĩ-inĩ, gakoragwo ge gatune kana gakoragwo marigũ-inĩ mũno, gakoragwo ge gatune na thĩ, atĩ nĩ gacaragio nĩ ngwa mũno. Ndiũĩ kana nĩguo kana tiguo, no ndiũĩ kana we rĩ nĩ wakorereire ũhoro ũcio.
ti kana we wakorereirio undu ucio kana wakorereire kaundu kau gakirwo na ndi kwanyu mwekaga atia mbura yambiriria kura kwanja wakona kikoi gitune ndugakorwo miti-ini ri ni ndonaga ni reasonable tondu miti ni kingokaga ne gakigwa no ni ukoraga tuindo tutune ndika twarima when you go mundu wanagutho ni ruheni ni gukorwo ena gitambaya gitune ni ndiyo ndaigua no ndana kigwara na kimomora na ndiyo kana kurerwa na momora ri kana ni tura kengere sijui na itwaje na ni mwamenyaga kengere kau getagwo kengere ndiyo getagwo kengere niki ni kora keho gakoma rigo-ini kanyeroku muno ni turetwo atigarire kwa mundu gwitwo Firauni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ruheni ruru ciumbe ici ri irathie ta ruheni. Ne ndona rusengero yigatirire iyo ni maids. Getulishiro igasa Agnes Bolo. Ni ndakorereire niguo kwenda kuga. Niguo twarutaga kindu giothe kia rendi. Niguo andu ni marutaga ndiyo tumaundu tou twimaga ku na tondu nicinyitanite mathagu ri koguo ciothe irathie na the same speed and direction. Yes, na irathie na njira imwe na speed iguru muno tondu ni ta kufucia na kufucuria kwa ritho. Bwana asifiwe sana. Giko niko getagwo giko ndikiui kana niko no ndaigua ritwa riu tigeni no ndiririgite. Bwana asifiwe sana. Ati ciateng'eraga igathie igacoka na thutha o ta uria ruheni ruonagwo rukihenia. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai amurathime ndukatana gombo cia wira wa Ngai no riu haha ni tugucira na ni tukurania ciuria na riu akiuga gucira ri kuri andu moragia cira ni waki ngoragwo ngimini kwaria. Mwathani arogocwo. Tareke tuthome raini ya 15. Ngai witu ni mwihokeku ati gwitu tweragwo ingiuka ikore urungie hakuhi na kigurumuki moko kuthithanirio nakio. Kuna vitu kama hizo zilikuanga. Na kwena maundu maingi muno andu metikitie. Ndika ni mwakorereire riri etagwo kengere ni kengere ati ungiathire ukorwo ati akawihitie ri ona igoti-ini ri ucone Biblia haha tune ri ati wehita na maheni ni ugukua ni wacona igukwaria ma riu Mwathani ni thengiu tondu wagituhonokirie. Tareke tuigire raini ya 15 na kwahotekeka tuigire raini ya 16 nigetha uhoro ucio wambie kudigest thiini waku kahora no korwo ukimenya kiumbe giki kiu niki no gerie gugicora na meciria na kiumbe giki umenye maguru make uria twirirwo haria rugongo mahana no cokere no na mathagu make ni manyitana kina uthiuta wa mundu kina maundu maingi kina uthiuta wa muruthi ndegwa no ironeka kuo nderi no ironeka kuo uguo na ni kindu kinene ni kindu kinene ndigwiciria ni kanyamu ngiuga ati kaigana thimu ino. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome line ya 15 na ni waigua ihenya riria kirathie na ihenya riri gutiri kindu kiratigana na kiria kingi na mathagu maya makio ri ni manyitithanie wega. Bwana asifiwe sana. Mothio maya ri mahana uguo turataririo na mwena worio ri
umenye ni haroneka kindu gitari ta muruthi mwena wa umotho ri hena ndegwa nitugutaura mwena wa umotho ni kihari nitugutaura mwena wa urio ni kihari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũtirĩkĩtie na hau kuma kenda rĩ, ndamũthomera andũ a Ngai mwambe mũthink ũndũ-inĩ ũcio, mwambe mwĩcirie ũndũ-inĩ ũcio, mwambe mũkenerere ũndũ ũcio, na mwambe mũigue, muone na meciria ma kĩroho, muone na meciria ma kĩmwĩrĩ, tumecirie na meciria ma kĩmwĩrĩ, tondũ nĩmo mambaga gũka thĩinĩ wa mũndũ. Tucoke twĩtĩkĩre kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na twĩtĩkĩra kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ariũ na ithe witũ nĩtũgũteithĩka mũno, na nĩtũgũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda na Ezekieli, nĩtũgũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda na mũtũrĩre witũ, tondũ we nĩwe Ezekieli wa ihinda rĩrĩ, ũyũ ndatũraga, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũraga ati ihenya rĩa 80 km/h. Gaka ngona nĩ kanina nini ruce, ngaruria gaka ka 80 km/h ri anga nĩ kanini au second yani ni kiumbe cha ajabu na gĩkĩriga. Oni ũguo nĩguo ndenda rĩu mwĩcirie, mũtikambe kũria kĩũria wambe comment ũrĩa we ũrona, ũrĩa we ũreciria, na ũrĩa wataũkwo nĩ kĩumbe gĩkĩ kĩhana, no gĩkĩringithania na kĩ. Na nĩwamenya ndũngĩhota gũkĩringithania na kĩndũ, reke gĩkorwo gĩkĩũmbe ũguo gĩtariĩ, tũtikae kũruta kana kuongongerera. Bwana asifiwe sana. Tũgĩte ũguo kĩumbe o ũguo gĩtariĩ, na tũtikae gũkĩringithania na kĩ kana kĩ. Nĩtũraiguanĩra andũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ihenya rĩrĩa kiumbe gĩkĩ kĩrathiĩ nĩ ta kũbucia na kũbucuria kwa ritho, na nĩwaigua maũndũ marĩa kĩnamo, na nĩwaigua nũ wonirio ũndũ ũyũ, na cioneki ici umenye nĩ cia kũgegania rĩ, nĩkĩo iretwo cioneki cia Ngai. Nĩkĩo ndakwĩra nĩtũgũtaũkwo nĩ cia Ngai atĩa twaikaikũrũka haha kĩanda, tondũ kũrĩ mũndũ ũrorete kĩoneki kĩa Ngai nĩ kuga atĩa. Tondũ naguo ũndũ ũyũ akĩrĩ ũndũ wa kũgegania, tiga Ngai ũngĩhota ũndũ ta ũyũ rĩ, kana gũkuonia ũndũ ta nũ ũngĩ ũngĩhota, nũ ũngĩ ũngĩkorwo ena indo ta ici tiga Ngai witũ. Rĩu nĩtangĩkĩmenya ĩno nĩ security namba cigana Mwathani wa Isiraeli Ngai. Ona ũtangĩgĩtaũkwo, ũtataũrĩirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ona ũtangĩkĩmenya, ũtamenyithĩtio nĩ igũrũ, ona ũtangĩgĩthigĩrĩria kwaria ũguo tũraria, utahetwo ũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Kathari ũtindaga ũgĩtondoira. Bwana asifiwe sana. No ũgĩ umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nĩ ũrekagĩrĩria ũhoro, tondũ ũcio ũhoro nĩ Ngai, na ũhoro warĩ kuo, na ũhoro watũraga ta ũcuhĩte mĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 15, na nĩho tũkũrĩkĩria. Na ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, ngĩona ta he magũrũ ma ngari makinyĩte thĩ mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo irũngi, o kũgũrũ gũgakuhanĩrĩria na kĩũmbe kĩmwe. Aterũthĩrĩria ciũmbe icio inya i muoyo rĩ, akĩona ta ciĩna magũrũ ma ngari. Gacuba gaka nĩ kiria, no ũkarũthĩrĩria ũguo wone ta ũrona kĩndũ kĩ mwena ũrĩa ũngĩ no ndũrakĩona wega. Mwathani arogocwo. Ndarora ciũmbe icio irĩ muoyo rĩ, ngĩona ta he magũrũ ma ngari, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, makinyĩte thĩ mwena-inĩ. Ũguo makinyĩte thĩ mwena-inĩ magũrũ maya, no kĩũmbe kĩ haha ta he magũrũ ma ngari, makinyĩte thĩ mwena-inĩ wa handũ harĩa ciũmbe icio irĩ muoyo
irungie ugai amen okuguru gugakuhaniriria na kiumbe kimwe okuguru gugakuhaniriria na kiumbe kimwe na maguru macio magithie handu magicenjia magituika mana ota mothio macio ciumbe icio ota mothio macio do ciumbe icio imuoyo. Bwana asifiwe sana. Riu ningiri nituguthoma na tuthome Mugendu 16 na 17 tuigue tunyite nigetha riri tuhote gucinikio ndu uyu wega kahora na tugicoka na thutha guthoma ri na kurutana uria Ngai witu atuteithitie ri ni ukunyitana ni ugutaukwo wega muno ona gutiri undu ku enjoy ta ibuku riri tondu rina roho mutheru wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na maguru macio magatuika mana ota mothio macio. Take tuthomera-ini ya 16 naguo muhianire wa maguru macio na muthondekere wamo makionwo watariĩ ta rangi wa thumarati na mothe mana ni mahanaine. Ningi muhianire wamo ona muthondekere wamo watariĩ ta wa kuguru gutonyetio gatagati ga kuguru kuria kungi iniro na mutonya na uria wiho kuguru na kuori ene mwe Ngai uyu ni kiriga ni kwana ta gutonyetio thiini wa kuguru kuria kungi mwaki naguo haha ni wakanire ruheni rukoima thiini wa mwaki-ini ucio itu nario haha ni riembemba-ini na kurio maundu maroima thiini wa itu riu. Mwathani arogoco ati watariĩ ta wa kuguru gutonyetio gatagati-ini ga kuguru kuria kungi ni ta ndigi ciogothanĩtio ukarigwo rurigi ruru rutonyete haha atia na ruraingira haha atia ni rutonyanĩte wega. Ngai witu ni mwihokeku ati watariĩ ta wa kuguru gutonyetio gatagati ga kuguru kuria kungi. Tathikiriria uigue muthira wa maguru. Ngai uria twaragia uhoro wake ri ni kiriga na ni atoi. Bwana asifiwe sana. Ni tugutaukwo niki kiratuma maundu maya matonyane thiini wa maria mangi na magithie ri laini ya 17 mathiaga na miena yamo ina na matigaruruke na mwena magithie. Kuguru guku no guthiururuke 360 no guthii uguo no guthii uguo no guthii uguo uguo kuguru guku no guthiururuke uguo kwambate no guthiururuke uguo guikuruke no guthiururuke uguo guthie guthini guthie gathigathini tondu Ngai uyu ni Ngai na gutire bolu tie mohete. Ngai ero tuiguirira tha uhoro uyu ri ta wikarire thi ndenda tuthome uhoro uyu nawe tuteithike muno na tuteithike ariu na ari ithe witu nigetha utaukwo ni Ngai munene Ngai kiriga nginya kuri araika Ngai kiriga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Eno comment ni njega ya Lucy. Ta imagine ta irigiri itonyanĩtio na cigekĩrwo ngari-inĩ na citigwe. You cannot understand the ways of God. Hallelujah. Nitwanyitana ari na rithe witu twakinyira-ini ya 17 na hena weekend
na tondu ni Ngai ri gĩa na kũrikĩra. No he mũndũ ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wanyu, na ũhoro ũcio no wakomentirwo nĩ andũ erĩ, atĩ twahinga hau twahingĩra rĩ makinyagia hau. Ngĩmoria gĩtũmi nĩkĩ, makĩnjĩra matingĩenda kuoya matũhũhũ, twendaga tũthome hamwe. Ona ingĩthoma ndirĩ ũndũ ingĩnyita, ona ndanyita ndingĩtaũkwo ũrĩa tũtaũkagwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo akĩnjĩra niĩ njĩkagĩra full stop hau, nĩkĩo rũciũ ngenda kũigua, ngenda kuona, ngenda gũthikĩrĩria. Alafu kwanja nyandĩkĩire wega mũno, gũgĩthiĩ atĩa rĩu magũrũ nĩ magĩtonyana, Ngai ũgakinyia hau. Na ngĩtĩkania nake, na ndirikana ona hau nĩ mũgwĩtĩkania nake atĩ aingĩ mahingaga. Anjĩrire nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mahingaga ibuku rĩu hau, tondũ ngĩenda kũrũga mbere ya ndarama, tondũ nĩenda gũkaigua. Alafu na akĩnjĩra kiugo kĩa bata mũno, nĩ twendaga kũigua ũrĩa ũkuga na ũrĩa magũrũ macio matonyanĩtio. Bwana asifiwe sana. Maya nĩ mawĩko ma Ngai. Ona gwĩtĩkia ũndũ ũcio nĩ kĩama kĩa Ngai. Anjĩrire thomaga ibuku rĩngĩ, anjĩrire no ngĩtinda hau mũhunjia ũkiuga atĩ tũthiĩ na mbere tũthome ndihotaga, njĩtagĩrĩra kũigua. Ona mwĩhaki nĩ ahonoka, oiga nake atigagĩra o hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndetĩkanirie na mũndũ ũcio, nĩ ndetĩkanirie nake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kĩi tũgĩtigĩre hau. Ũguo andũ aingĩ haha nĩ agweterera, timu gweterera njĩra-inĩ nĩ igana. Nĩkĩo mũtariganagĩrwo harĩa twakinyĩtie. Na niĩ nĩ Ngai ũndeithagia, na nĩ roho wa Ngai ũndeithagia. Timu gweterera nĩ igana, tareke nyone. Tondũ anjĩrire atĩ niĩ ona ingĩthoma ndingĩnyita na ndingĩtaũkwo, no tũgĩthoma hamwe nĩngĩaga na revelation icio. Nĩkĩo nyendaga gũkinyia hau, ngagĩa na revelation ya igũrũ mũno, na nĩngoragwo njetereire kũigua, tondũ ingĩgĩthomera rũgano rĩ rũtingĩgĩa cama. Bwana asifiwe sana. Timu gweterera nĩ ndona tũrĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũngenagia tondũ mumbũraga ũrĩa kũrĩ, mwaragia ũrĩa kũrĩ. Ũguo mũrĩ aingĩ wa mbũi, Ngai arokĩgocwo. Ona niĩ no ngũgĩeterera. Lucy, onawe ũrĩ o hau. Sesi Joseph, onawe ũrĩ o hau. Rũkoragwo rĩ rũgano tofauti. Ngai witũ arogĩtũteithia mũno. Ũguo rĩ, nĩgetha rũgano rũrũ rũthakare rĩ, kĩingĩre mahoya-inĩ, Ngai atũhe roho wa ũũgĩ, Ngai atũhe roho wa ũmenyo, na kĩrĩa twahanda Ngai etĩkĩre tũgethe. Kĩrĩa tũkũhanda Ngai witũ etĩkĩre tũgethe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrarĩkanĩire atĩrĩrĩ, woyage karamu na ibuku na notebook ũkandĩkaga. Na haha twakinyia koiga twakinyia chapter 17, nĩ twathoma 17 na date. Amen. Nĩgetha onawe ũkamenya tũrambĩrĩria 18. Na inyuĩ ti kũnjũragaga ngoro kũũria tũrathoma twakinyĩtie Ezekieli. Twĩ Ezekieli ĩmwe mũraini wa kerĩ. Ũkamenya ũcio mũtirĩ hamwe. No nginya tũkorwo twĩ active meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ wa wendo wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ njũragia rĩmwe tũrakinyĩtie handũ Ngai tũrathomete Ezekieli ĩmwe, na ndakwĩra kiugo kĩu nĩ kĩndathimaga, tũrakinyĩte raini ya 9. Bwana asifiwe sana. Twakinyia 7
no tutirikanĩtie na kuma kenda nĩ tũracoka na thutha nigetha tu meditate. Rĩu kĩu nĩ kiugo gĩa meditate, ukamenya ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Kĩoe thimũ yaku, nĩ ihinda rĩa kũruta magongona maitũ, nĩ ihinda rĩa kũhanda. Ngai amũrathime. Mũkũhũthĩra namba cia thimũ 0722 47544 kana 0720 443464. Na arĩa mahũthagĩra paybill number ona marĩ Gulf nĩ mwĩkaga wega mũno tondũ nĩ mũhũthagia wĩra. Ona arĩa mũhũthagĩra mũrĩ gũkũ bũrũri wa Kenya, paybill number, Ngai amũrathime na nĩ mwĩkaga wega mũno na mũgeka wega makĩria nĩ kũhũthĩra paybill number, tondũ ikoragwo ihũthĩtie maũndũ maingĩ mũno arĩa mangĩhota kũhũthĩra. No nĩ kũrĩ mabũrũri matangĩhota kũhũthĩra paybill number tondũ rĩngĩ matikĩrĩ na M-Pesa. No Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Thani ciaku Ngai, na nĩcio itũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ti-itherũ twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Nĩ ingĩracerithĩirie no ndũnareka njerithĩrie. Na tondũ wĩtagwo Ngai, na tondũ wĩtagwo mũgai, nĩ thengio Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ingĩatuĩte matua ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, no ndiratuĩte. Nĩ thengio nĩ kũreka nũngwo nĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mbegũ iria andũ aya mekũruta. Nĩ thengio nĩ tondũ wa sadaka iria andũ aya mekũruta. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iria marutĩte na iria manaruta. We wĩ Ngai, wĩgocithie na mĩhothi yao iria mekũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndoiga we wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩgocithie na wĩonanie. He roho wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. He andũ aya ũtaũku na ũmenyo wa thĩiniĩ mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũtaũrĩra na gũtũthomithia kiugo gĩkĩ kĩa Ezekieli nigetha tũkuhĩrĩrie ũthamaki wa igũrũ, nigetha tũtaũkwo nĩ ũthamaki wa igũrũ na tũtaũkwo nĩ Ngai witũ ũrĩa ahana, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩake na nĩ gĩtheru. Jehova, twarana na ithuĩ, tũgitĩre ona tũmenyerere wikendi ĩno twambĩrĩria, tondũ wikendi nacio nĩ ikoragwo ikuĩte maũndũ matiganĩte. Tũhonokie kũrĩ ũru wothe, tũhonokie kũrĩ mbara ciothe, tũhonokie kũrĩ mĩtego yothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na tondũ nĩ ũmehokagĩra indo na makaruta icunjĩ cia 10, na nĩ ũmehokagĩra indo na makaruta sadaka na maũndũ marĩa mangĩ, marathime tu, marathime tu Ngai, maririkane tu mũrĩithi ũrĩ tha, matoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩonanie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ waku, tũhotithie kũũruta na gĩkeno, tũhotithie kũũruta tũtarĩ na rũthũũro ona tũtarĩ na rũmena. Handa wendo kuuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ nigetha tũhote gũgũtungata. Reke tumĩranie ngoro na andũ aya o ũguo tumĩranĩtie ngoro nao. Nĩ manũngaga na ngakena, nĩ manjĩraga na ngathikĩrĩria, ona niĩ ndamera nĩ mathikagĩrĩria, na ndamarĩria nĩ mathikagĩrĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ kũhe andũ a gũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa matigari maku. Ndaria kĩrathimo na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia wĩ Ngai. Jehova, tũkonana mũthenya wa Sunday rũcinĩ na andũ aya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtanathiĩ kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa Njetha-inĩ kũrĩa tũrĩ na kĩgoco mũthenya wa Sunday. Ndongoria wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Jehova, nyitĩrĩra arĩwe, ngitĩra arĩwe Mwathani, hotanĩra arĩwe. He ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa wĩra ũyũ Ngai. Ndeithia ngũtĩithie na ngũgocithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo
Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na mũigano nĩ wega no tugi wa Ngai, na mũigano nĩ thayũ wa Ngai, na mũigano nĩ gĩkeno kĩrĩa Ngai witũ arekereirie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Bye bye, God bless you. Tuonane Sunday rũcinĩ. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gukorwo we murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thiĩ na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Inya umererie ngoro uiyoretwanira mutheru ubore wira wa gaturume karete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũthũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũhuna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha.
Ngeria tandĩ na guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenye